Ici nĩ mbegũ cia mĩmera ĩtiganĩte iria cikũragia irio cia kĩndũire na iria cirahũthĩka nĩ gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Seed Savers gũthomithia arĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa. Farmers who are doing the indigenous seeds, we are strictly going in line with the organic farming. So we don't do chemical fertilizer at all costs. Yeah. So we are incorporating the vermicompost as they do the indigenous seeds. Nimekuwa nikipractice organic farming up to date. Nimekuja pia kuona kwamba hapo nyuma nilikuwa natafuta mbegu kutoka kwa agrovets, kutoka sokoni, but saa hii mimi siendi soko, siendi agrovet. Nikishapanda mboga yangu, kuna ile napanda ili nikichuna nipeleke soko, na kuna ile napanda tu ili nipate mbegu. Nikishatoa hizo mbegu zangu nita preserve for next season. Gĩkundi gĩkĩ kĩronia arĩmi ũrĩa magĩrĩire kũmithia mbegũ na njĩra iria mangĩhũthĩra nĩguo mbegũ icio citigathũke cietereire kũhandwo rĩngĩ. Tunatumia jivu, tunatumia hiyo soot, tunatumia pia charcoal, tunatumia pilipili, tunatumia pia pawpaw leaves. Pawpaw leaves unaenda unatoa kwa mti wake, unazikausha, unachoma, ni preservation mzuri sana. Najua aje hiyo mbegu imekauka, nitaijaribu mimi mwenyewe, aidha hata nitatumia hii meno tu simple, naweka kwa mdomo, nikiuma hivi nikiona imekauka vizuri najua, or nitaweka kwa chupa glass bottle na niweke kachumvi kidogo, nikisugua hivi nikiona haigwami kwa chupa, nitajua hiyo mbegu imefanya nini, imekauka na iko tayari for preservation. Ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa wĩrĩkanĩte kũnyihia ũgwati wa mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndawa iria cirahũthĩka gũkũria irio na ihenya na kuongerera magetha. Oho irio cia kĩndũire, ataaramu a mĩrĩre na ũrĩmi makiuga nĩ cirĩ na hinya mwagĩrĩru wa gũthondeka mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.